Ndigo kukiharo-ini gia Central Park town-ini ya Nanyuki kura turarora maundu megie uteti wa bururi uria uragithie twakiona miena yeri uteti ika maundu matiganite na guko nginyitana na ikaria guko makoma makinjira hihi ri marona uteti wa bururi ugithie atia. Karibu sana thini wa Inooro TV utwire hihi uteti wa bururi uhana atia wambie na marito maku. Thank you. Kwa marito maku njitagwo Solo Kinyozi ndi muikari wa Laikipia Nanyuki ward na nidirakena ni Kenya uguo ethiete o kahora kahora negagithio wega no hari ndumwe ingenda kwira a Kenya ni wega turirikane ati bururi uyu kuri hindi wari na thina na tucokerie mugathe George Saitoti ahuruke ohoro kuri ari tondu ne ugire Kenya githui ni nene kuri mundu individual ya keri ni ngwira former deputy president Bwana Gachagua ni ngumwira o aririkane ati andu ni merigite gutwarwo hegi haha na makenda guitirwo kuu aratake nginya Uhuru Kenyatta mundu wari murata wake ni undu wa ithako riu ari nario ria kuga ati 207 yari bato kari kabato kanini enu enge niwe gukeria nene ni wega tumenyerere ibururi uyu Gachagua ari kuo rutu atari kuo na Gachagua atari kuo muthenya umwe Kenya no igakorwo irio Kenya andu aya me Kenya no mena bata gukira andu acio eri na kuhitania kwao gutigituma Kenya tumena na ithuothe na ni wega tumenyaga ithu nyumba eno itu ino nyumba nene ithu no ithu tukoragwo tukuite mburi tatha mwandiki wa mohoro kuri kindu kimwe ngwihoya nie hana ta Solo Kinyozi miakira turari matuko maria twari kuria andu aitu ni mathamirio muno ithu twina Gachagua no tukorwo tukiona tatari undu no ni undu tondu ithu twirogito tutingikinyirwo ni bara no bara ire koragwo na haha ni andu aitu yumisaga thiko nyingi na andu aitu ni mahuragwo muno githui woria koguo ni no ndihoe Gachagua na thirikari maiguane maikaro makuiguana na Gachagua tige bara yo nyingi tondu mutengerania na mutengerio gutiri mundu tekaga atia utahumaga. Asante sana, thank you ni undu wa uge wa woni waku. Karibu sana twe marito maku na ihenyo twire urona uteti wa bururi ugithie atia. Marito njitagwo Gerald Ndito Mwai kuma itura ria Ndurukuma na uria kwarathi gutirathi wega no tugirwa nginya East Africa kwina thina Tanzania kwina thina Uganda na ndio Kenya ni makomarorete iguru kono ndihoe thirikari muno ithikiriria andu ra mathina maria andu marauga menamo magire ko matatua matige acio mena cio tondu Gachagua augo na wa makaruga riu twi handu horu muno ko matige kungethanira githemba kiu tweterere githurano gikinye tondu muraija no gekatia no kamamua. Asante sana tukao tukinyita na muthia hihi twire marito maku. Karibu sana marito maku na hihi uteti wa bururi urona ugithie atia. Thank you muno bwana Githui. Hama ritwa njitagwo Patrick Wahome kana Survey ndi muikali wa Laikipia county handu etagwo Nanyuki town. Kindu kia mbere ndi ngwamba njuge uteti wa bururi uyu witu ndurathi wega muno na ndurathi wega ni undu twina mundu utari na kindu gireto political tolerance. Political tolerance ye ni twathomire haya mundu ugwitwo Mwai wa Gibaki. Mwai wa Gibaki ona atinde kukuria wothe atindekagwo augaga kiugo kimwe mavia kuku na tugathi na mbere tugiuka tukigia na mundu mwanake mundu endete muno former president ugwitwo Uhuru wa Kenyatta. Gutire mundu watindekirwo Kenya eno na gutire mundu wekire mahitia manene muno ta mundu ugwitwo Raila Odinga hindi ria athire kuya picha na gutire kindu Uhuru ekire. Ucio ni kuga atiri Uhuru ni president wali focus na ni mundu wekaga maundu make. Ungikona president ate uraikara nginya social media ini u ate thimu-ini akirora andu aria maramwita one time andu aria maramwita Kasongo aria maramuhura ni kuga president ucio ti mundu wina focus na nikio urona Kenya ni makinyite handu Githui makarakara muno na makagia na marakara maingi muno kugia na gukiraniriria giuteti geto Githui wa irimu gimucokere Moro studio.